Kwamurwo kwa minista mweru wa githomo gukite riri gukoretwo na nditi kiheri ciĩgiĩ mutaratara mweru wa mathomo wa CBC. Ino ari thimo ya mbere iria Ezekiel Machogu atanyitwo guthimura wona ahitukio ni bunge. Kuringana na John Mogo, mutaramu wa maundu megiĩ githomo na murugamiriri wa gikundi gĩa Zizi Africa, Kibarua kiria kiri mbere ya Machogu ti kihuthu. CS tiwe athia guthomithia ciana. Wira wa CS ni guikara thi athikiririe, arete expert ya mekuona ministry iyoire experts amatongorie makiruta wira. Koguo nitui honorable Machogu ni akoretwo mutongoria na nitura expect ati utongoria ucio wake ndeguka gukuma andu kuingata andu thiine wa ministry eguka kumatongoria nigetha expert ya me thiine wa ministry mabote kuruta wira wao. Kibarua kirito kiria kiri mbere yake ni kuheana mwerekera uria mutaratara wa mathomo wa CBC okuoya. Machogu agitanywo kurutithania wira na Anyiti itemi na oho gutigirira a Kenya ni maramenyithio na gutaukirwo ni uria maundu maratwarithio na mbere. Ni a Kenya ingi muno maroria ciuria ona arutani enyewe ona ngithie ona kuria mathondeka curriculum KICD ongithie ku uria ciuria cia CBC ni ndui no uthio kore ona ku acio marathondeka kwena andu ingi muno mataramenya niki. Koguo jukumu ya mbere ya CS ni we mwenyewe abote kuelewa ni ndui no turuga CBC na abote kubanga mibango ya kutwarira president niketha president onake akoro akielewa. Hamwe na mangĩ ni uria thirikari ebangite gukamukira arutwo othe aria maraigira thukuru-ini cia junior secondary na form 1 mwaka ukite ari o ciumia kenda tu itigarite mbere ya igeranio cia grade ya gatandatu na kirathi gĩa kanana kwambĩrĩria. Nitwe aciari ni matukanĩirwo muno ni maundu maria makoretwo magĩkĩka. Tariu nitwe ati twa expectaga ati grade 6 gutigakorwo na kigeranio gĩa kũrũgamĩrĩrwo ni borithi. Na nitwe ni giacokirio tũraigua riu nitwe 40% ni megukorwo na kigeranio gĩa 40% November kina ABCD diwe kana kurakibanga go CS no ageta TV ma release results riu netatuthia na mbere tugicoka thutha. Aciari maugite mari na mwihoko na minista mweru wa githomo ona kuhanoro uguo makiuga matirenda mutaratara wa githomo wa CBC uteanirio indi thirikari icarie kihonia kia morito maria magumeire mutaratara uyu. Itiari njega no ru tondu ya Anyiti na tuthime amboricire oria president witu muthure araugire ni ku improve otaguo ene thukuru cia andu kiumbe onao nimayiukitie kwamurwo kwa Machogu ta minista wa githomo makiuga ari na uhoti wa kwoerera haria Magoha aratigiriire. Akiaria muthenya umwe thutha wa kwamurwo gwake, Machogu augite ni ehariirie kuruta wira na kio niguo kugacirithia ministry ya githomo. I know at this particular time is a very critical docket, a very critical ministry, and I want to give assurance to the Kenyan people that indeed I will be able to work tirelessly to be able to make sure that we are able to improve the quality of education in our country. Hadwini ha Kameme TV, jitagwo Ngina wa Waduro.